hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You little girl. Ria, are you ready? Riria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagereire ndukae kuikia mwakini niguo kumenya maiki megiye thogora ya migunda nyitanira na Fred Kahura, Director Golden Dream Land and Properties Limited Omothi kwambiriria thaa 3:30 cia hwaini haha mitambo-ini ya Kameme TV muthegi wa ruriri. Negatho mireri wa Kameme TV ni ndwa guthii na mbere na gututhikiriria gacokia ngatho thiini wa studio twina Madam Nancy Kanini agitutariria mathina ma ciana iria ciandigwa mathina maria mahetukagira na uria wacoka kuyukia ciana icio thiini wa Children's Home. Rekenya bengo menyithie ciengie mucere wa Jamii Pishori Rice niguo mucere uria wehotaneire ni uria urutaga mucere mwega wina mutarariko na cama mwega muno makiria. Mucere uyu nyitanaga umaga kamwe ugo ni kuga ndungiguconora riria urakirugira family yaku. Be ungifatara mucere uyu ni gukorwo ukiwona kuma supermarket oyo ya Naivas. Na bei ne fashireirwo muno tondu iregetwo kurengwo mambura maya ma Christmas tondu ngucokerere ringi ate kilo imwe irauma 250, kilo igere irauma 490 na cio kilo ithano irauma 999 ona tingi nyugiri. Ongeda kwa mucere uyu ugukorwo kihurira Alex wa Jamii Pishori Rice na namba yake ya thimo ni 0700 081 115. Namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice ni 0700 081 115. Ngiuma haha ni gukorwo ngiheana hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. No nginya wambe ujokerie kiuria giakwa na kiuria giakwa muthenya wa umuthi ni Jamii Pure Mwea Pishori Rice Kenyans top moms dash pick dash iyo niyo direda ujire ni iriku ate Jamii Pure Mwea Pishori Rice Kenyans top moms dash aja yaku ugukorwo ukimituma kuri namba 0791 084 724 no kindumira aja yaku ririkana kunjira ritwa riaku na umite mwenoriko. Tugithie na mbere na Madam Nancy Kanini no twende kumenya wajira wina ciana 18 kuria mwena wa Kahaba West no nyende kumenya mathina maria muhetukagira maybe nyanjererie na maku we wita ciana icio rarira tugucoka tucoke mathina maria ciana icio ihetukagira. Challenges isirio kuo na ota cia kawaida tondu twikaraga ciana icio njikaraga nacio otora ingikara na ciakwa. O toria ngwirire they need a lot of love tondu riria mwana ucio oka agwitia ifuku nimire cukuru nioka ni agwitia ifuku we nduma ya kana ifuku egwitagio ringi ugakorwo nduma na mbia cia kugira mwana ucio cukuru no igwaga hinya kumwira nduri kana agathi cukuru ringi atare na ifuku riu kana karamu kau akona ngoro yake ni ainama na still nawe riria waga ifuku riu ri ukaigwa bado ngoro yaku ni ainama tondu we uria we ureira na ngoro-ini yaku you want to give the best na otoria we utangenda kuigwa mwana waku ni agwitia kindu na nduri hau ndio wiguaga ngoro yaku yacoka thi riu no ukamu promise na wa mu promise undu toikani kona rushifuku riu so for us we do it by faith twikara na witikio tuhana nyoni iria cia rera-ini nyoni iria cia rera-ini cietagirira tu na reke itihandaga no ni igetha no ndaikamuthia no turigetha so challenges iria cikoragwo kuo taru ciana icio ni cithomaga cukuru mathomagira private school na nijokagiria Ngai ngatho tondu let me tell you if it is something okoni do within waku God has to provide and God has to open his ways together
na faith yaku wow witikio waku ri uhana atia koguo ni ria ndamatwarire cukuru ndamatwarire private school ni ndirikanaga he mundu wanjuririe wa matwara private school niki na ni ciana cia children's home ndungimatwara gwa kanju okay ni ndamwirire o itumi ciakwa na maundu maria magitumire ndimatware kuu riu ni ukoraga ciana icio challenges iria cigeragira ni rĩngĩ tũrĩire ngima nĩ macemania na kana nĩ karĩ nĩ gakuire nyama kana nĩ gakuire ngũkũ oh my iria mũtamenyerete kũrĩa mũciĩ iria tũtamenyete na iria tũtangĩ afford no nyita tondu rĩu ngũkũ cia ciana itinire cwarire okay ndingĩkiuga no tũtingĩkira no tũrĩ nĩ tondũ wa Ngai no he bithi irendekana he ngũ irendekana he mutumia wa wĩra nĩ arenda kũrĩhwo hena ngũ cirenda kũgũrwo hena a lot of things hena bills cia thitima hena bills cia maĩ no mwaka ũkĩrĩhe na tũmaũndũ tũingĩ na tũripĩa tũrekĩka kũu ũguo koguo challenges cirio kuo na ndenda kũmonithia atĩ o nĩ ciana cia ndigwa just wĩraga Ngai tu akũiteithie na word na ũndũ ũrĩa niĩ njĩkaga tarĩu most of the time nĩ ngoragwo kuo nĩ ngwirire mutumia wa wĩra nĩ tũkoragwo mũno maita maingĩ ciana icio koguo nĩ maita maingĩ nĩ nyumagĩrĩra ũguo nginya atakũmenya na maita maingĩ nĩ nyendaga gũkorwo kuo rĩrĩa tũrarĩa rĩu niĩ nĩ monaga ngĩrĩirio irĩkũ na ciana ciakwa nĩ kana kanini ke PP1 rĩu nikonaga monaga tukiriri kuko makona koko kuria ndegu na ni still ni have no problem to ni cio nderetwo nacio ndegu icio boco icio githeri kiu kia bebe nyumu koguo ni ri I think ndina problem ni koguo ni cio nderetwo nacio arafu riu pia nona ndina kana riu mwana wakwa ningeragia kumonithia when we are at home I'm your mom right when I'm here ni mamu wa ciana ici ciothe na I thank God ciana ciakwa nĩ ciadaptirio ũhoro ũcio riu ona nĩ mokaga tarĩu ageni moka kana gako gakoragwo kũu gatagatĩ-inĩ at the end of the day magĩthika mena this is my daughter maka Lily nĩ mwana waku na I mean andũ ge comfortable gatukanĩte na icio ingĩ ona uigua gokira to ndigikaraga haraihu nao ri nĩguo akarĩra mam nataka kwenda center mam nataka kwenda wakira ngocha kidogo tutaenda pamoja riu ugakora hatiri na gutigithukania tondu ungitigithukania wikire bari iyo ri ni at the end of the day ni kwa stress tondu mwana ucio riria nguona agithikira ri ni kuigua ona nini ngigwa uru niguo kaitara muhekeria kiagirira although ndingikimahe wendo 100% na ndingikimahe indo ciothe 100% so challenges ciekuo taru ta school fees ndakwira mwana akoragwo na school fees yake na mathomagira different school arafu hotels arafu kiria nie ndikoragwo na dona kuma nja ndigutire dona ona imwe nie ndahingurire na imani ndikoragwo na dona ona umwe na gutire mundu no mundu uri ogeciria tu amuteithie riu no mundu uri ogeciria agiteithie taru jenzi ni mokaga makarugira ciana makarugana magathaka nacio kuu ni makoretwo bakini support ringi mathie ri okay no menya majenzi matikire wira mathie makaigwa kuna morio kana kwina handu magithi gucaira children's home they refer so nie livaga na tell a friend to tell a friend so it's not somewhere that I at the end of the month that hebesha gutumirwo kana hebesha go receive nigumenya niguriha school fees nigumenya niguriha mutumia wa wira nigumenya niguriha bills ya mai imagine we live by faith no ni ciuka sikipilota ugakona cia kinya kihunji kinene ukarigwo kai gwikatia ati Ngai witu ni mwihokeku koguo riu na ciana icio ci cukuru uturaga na marias na wande umwarimu agakwira tutigwika kigerio ciana ukamo promise no ramo promise empty utari kindu no na tondu wina imani ri imani yaku ikekata ukaigwa matigwika kigerio ukaplead nake ukamwira woi jitikiria tu nake tondu riu ni magikuwi na ni mugithianitie na urugendo ri ukaigwa ni ahinyiririka nawe bado ukaigwa ni wamuhinyiriria no wona riu ugakorwo challenges nyingi ni githemba kiu okay ingi challenges cia irio ringi ni tuona irio ringi ni ciathira
ciathirira gatakati ndakwira ni ndire andu njetagirira mwisho wa mweri koguo ni njetagira hurirwo thimu njirwo Nancy kuna hena group iroka gucererai ni toroka ukwenda kina ugakimera kiria ugukenda igakumutwarithia thiku ciganona ugaikara ningi ukihoyaga Ngai no gitikagia Ngai yes koguo ithuĩ especially me to me now ni ndi mutumia wa imani hali ya juu sana ndi mutumia wi witikio muingi muno na ndi mutumia utoi kuhotwo ni taki na ni njui ciana icio no mwaka cigakinya to their destiny. Hihi ni ugwiciria kuringana na njuri mwaragia no andu angi mena children's home ingitiganite gwiciragia ni support iriku mungiheo no muhote ku accommodate ciana nyingi kana no muhote ginya kugacirithia miturire ya ciana riria ciri thiini wa children's home maybe ginya support yo kuma kuri andu kuma kuri gwa thirikari kuma makanitha-ini gwiciria ni ki mungiheo mungihota kugacira makiria. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩũrio ta rĩu ũhoro wa cukuru cukuru nĩ tũhinyagĩrĩria mũno na ndũkuoya mwana ũcio reke kũmũtwara cukuru ta rĩu for now gũtwara ciana cukuru thaa ici gwa thirikari thaa ici rĩu ndĩrakwĩra like now ni tondu school fees ni koretwo igithi iguru ri hakwa ni ndeciria kumatwara gwa thirikari weciria kumatwara gwa thirikari ukona ona kabocokete kuria kwa mwarimu uragwikatia muraria nake agakuigua riria ndathire ngiuria kuu gwa thirikari ngirwo o mwana kuingira ni ngiri 15 ni ndoririe kuingiria mwana utari na agikorwo ni ndirahenania ukerwo mwana kuingira ni ngiri 15 ni area CBC ni ciragiukire icio kwasa nicio cina goro muno ukarigwo riu where to start like now dina grade 9 dina turia turekire grade 6 twathi grade 7 riu kuria marekire cukuru kou kuria marekire ri cukuru dina grade 7 so no mwaka de macenjie wa macenjia ri kuria uramatwara ri urero mwana urigwa thikani ndororitie urero mwana au ngiri 15 ngiri 15 no na riu karigwa atiri kabaona wikarite ni ngiri 15 utanjira atiri ugitwara ciana icio o rimwe ri you need like almost 200,000 surely that's a lot of money so ukaiga riu ningi wihinyiririe but for now I'm having a lot of stress because I'm ndira Ngai tu ahingure njira to okay wa thirikari wakimatwara ri ndugicoka ukirihe ngiri 15 no haria to maundu ririhaga kuu gatagati tumundu tunini no at the end of the day ugakora nitugana na fees iriku na fees iria so ugakorwo challenges sana challenges koguo ithuĩ tandu a children's home tungena cukuru kana tukanyitagirirwo na cukuru no tucokie ngatho muno na irio cia kuria pia no tucokie no tuhuthirwo ni miturire hihi ni ugwiciria ta mwonaga support iria yagirire kuma kuri thirikari support tukinyagira especially ithuĩ taru no menya riu tari ithuĩ turi awadogo maybe I don't know about the bigger children's home but for kangu nasema ni kadogo so maybe nishikinyaga kou no to be needed dona he kiuria kwenda gukuria na ni kiuria a bit sensitive mwiroreri wa Kameme TV kaingi ni ukoraga muciari akoragwo na mwihoko ni kuhota kurera ciana ciake nginya cigane na ukoragwo ari kiroto kia muciari o wothe ciana ciake ikamuthika no tiwe athike ciana ciake kama again ni ukoraga muciari o wothe ri kiroto giake ni ciana ciake imuthike akura no tiwe athike ciana ciake no maundu ni mahanikaga toria we wahanikiirwo ugikora niwe wathika iwa mama ugwiciria ni values iriku o muciari o wothe abatie gukorwo akiinstill thiini wa mwana wake ati kungikia muthenya umwe muciari ucio atari ho mwana ucio ni akuhota gu survive atari nake. Wow uria ingiuga gutiri undu nduyo that is true na gutiri mundu umenyaga graph ya mundu nike yukoragwa miui tondu nie gutiri ndaici twinanaga na my sister ka fadhali mathiange kwa uhai tondu nitware na mathina maingi muno ndakwira mami tu atuga wa kundu gweta Kasalini na agicoka agithia kindu kwa wira gwa Kanjo kugwicia ani uthambia ari ka messenger koguo nitugaga na rikoro mamitu ariho tukamuthukagira nitona guria athinikaga twaturagio ni marigu tunyendete marigu muno twaturagio ni marigu macio
ma gutherukio koguo ni tugaga korwo mami twe muoyo ri at least tukithia tukamu tukati tumukuire kindu but gutiri gwita Ngai uri ngiuga ndikuga muciari akoragwo apiripite mwana wake ati kuika ati kumupiripite ati no wakwe no nyonde muciari ucio akoyaga ciana ciake ona ndagoke kwa Nancy akamatwaraga children's home. I think I'm trying to answer the question. It's very sensitive. Especially aciari miciria ihotete tutukire na miciria ihotete na turi na ndume hotete Ngai akimarathimite tondu mundu akira imito na different njira itiganite amatware akamonio guciana stoi pizza ni kuga atia taru gwakwa guciana stoi pizza no understand amatware amonie pizza ni kuga atia amonie guciana stoi pizza na rigi okonia no ahote no arire ciana icio pizza muthenya umwe at least they can enjoy together with her or his children haya taru okorwo ni ta ciana he ciana ni guturanagia nao hindi ngiturathekaga nao uguo ngamuria kana ni moi Christmas tree ni ki maranjira ona matire mamiona ona matiri ni kuga atia no ona koguo ni uri ngiuga korwo Ngai no ateithia ciari icio makaingiraga children's home to gwakwa tu kundu kuingi magathi ringi mugoka muthenya umwe ugoka ringi na ciana ciaku na family yaku ukaiga Nancy muthi ni gukocera ndira turie breakfast na inyui ugoka ringi na tugatumbe twaku tugatherukia ukareka ciana ciaku cimingu na ithui makona ni kuri kundu ni kuri muturiri ungi wa ciana itaria ciari itehotete itariaga uria irenda na tio ku choose muturiri ucio ni gukora mekorire na ona no mekore muthi na ndina kiwa magikwi na no mekore muturiri ni muriku because for me my mom was very hard working na ndigiarotire kana ndecirie ati no turerwo children's home ndakwira mamitu ni guteithia ateithagia andu angi no ana riu koguo tari mambura maya ma Christmas no nyende moke tuthithie mburi niguo turianire nao na still na ciana ici cia ku children's home ri moke onao mone haya koguo ona ithui no tuikare maisha yani moke mahe ciana ici ingi hope no anita moke mamahe hope I think I want that in fact wa shokia uria ngwendaga na wa shokia na njira ndikiru muno makere tondu undu nuona ni gukaukaga gutiri mundu menyaga no ndikuga no mekore to na ithu no gwikora twekorire koguo no nyende magoka magacera makona gwiciana andu maciaga uriri tuthambagiria indo tutari na sink norona ukona ni tuciaga mirigi tukehumbira mariri ndio kanirona ni turiaga tuikarite thi limiti ni turita tuikarite tuire indo tutire dining ni turiaga tuikarite thi limiti ni koguo ri yani we have only 2 rooms and a kitchen nona koguo mone gwitu turiri tufanga gugu it's like a boarding school gwitu turiri tufanga gugu tugacia uguo kana jono ano mateithia ciana ciao nima despite ya mathina macio mothe watuhe na ni joti mathina manini what keeps you moving niki gitumaga Nancy okirio kiroko aigwe ni arenda kurora ciana ciake aigwe ni arabatara guthii kuringaringa mirango fulani kamboni ino nigetha ateithio no niki kiu gigukenagia and gikuheaga hinya wa gutungatira ciana icio otora gwirie ni ndi mutumia wa imani muno ngiaga na mwihoko tondu ndamenya tarugo ndi guku ndi na mwihoko Ngai no ari hingura njira amen ndina mamureri wa kameme ni araiga ni reiguira koguo ni nduritio ni mwihoko koguo ni believe ati because I'm not pretending na ni undu mwathani wekirire thiini wakwa na korona uhote kuiwaura no nyende kuiwaura ona nithiage party after party nirona no tondu ni undu mwathani wekirire thiini wakwa ri ndingihota niguo na tondu am sincere ni Ngai wekirire thiini wakwa ri undu ucio ni tumaga ngukira ngage na mwihoko ndathi gwi kambuni fulani ndoka gwi kameme ni njuwi Ngai witu no ari hingura njira tondu ni njui ndagutha murango ndiricoka utheri tondu ni Ngai ni njui ni Ngai unjitite na ndimwiraga akinye mbere otoria ndimwiria ngikinya guku ngori akinyite mbere yes uguo niguo mwihoko ri tumaga ngena inya muingi na ndikuaga ngoro ndikuaga ngoro hindi ria mbura iraurite no ririkane ndia kwari na floods twakoru ni mai muno muno tondu twi handu karuini tukwiririe mai ni ndoire ciana icio ndaikaraga nacio gwakwa nyumba na ni ndahanie ta ingikua ngoro ni ndorire Ngai ciuria nyingi
no agikorwo ndiakuire ngoro ni twakorirwo ni mai mai magikuwa indo citu maingirite kinya nyumba ni uguka githiria kwira ni uguka maingirire no ni ndacokeria kikatho tondu aria matuceragira ni manjitikire mbu na magiuka makindeithiriria ngihota gukinyukia koguo niguo ndakwira gukorwo na mwihoko ni kindu gia bata muno ni manyumiririe muno koguo nie ono muthi njigwa kabura kakiura uguo ngahuka no ngera mwathani ni twonire na mundu ni okira gituthikirira perimeter wall tutie na perimeter wall twari na mabati makurwo ni mbura ni mai magithii at least we have hau mbere ni twina ka perimeter wall no guku kungi tutino ni turagi trust Ngai witu yeah it was very hard for me actually ona ni ndarwarire can imagine niligonjeka so ndoragia mwathani what is all this isicia na gusto wako you can imagine twakomaga gwakwa tukaiga mattress thi nona tukaiga sitting room thi rungu kwira atia bu andu abroti ukona ni matukiriire ndwaga challenges ta icio nowe ugakira ugekira mato maku baba ukira mwathani tuteithie kumu niguo good wow gwenda baririe mwana wothe ratwirira kana mundu ukwirirwo ni muciari tondu wanakorwo hau ni weruo ruu wina ciana ikwirirwo na he mundu raguthikiriria haha araigwa ta muturire ni guthira urathira tatari na kirigiro ringi tatangitura ringi ni ndu wa gutigwo ni muciari wake uri ngida kwira mwiroreri we wanatigwo ni mamu wanyu slogan yako ajugaga to lose a palate does not mean that you have lose everything in this world you still have a long way to go ni gukira witikire wirifarife now move I know it is very hard uri ngikuhoera Ngai witu akwerekerie kwi moko ugwire moko-ini mega magukwe encourage no ndugwikara hau ati wicirie ati wikare hau uture hema-ini cia kwinyarara ni ukire no move on koguo wewe hau ukwirirwo ni muciari waku iyo niyo njira na nithuothe nuguo tugerete na gutiri mundu umenyaga rucio rwake ona ni ndio rucio gugake atia koguo ni gukira kwirifarifa na kwaga kwinyarara ringi na kuma hema-ini icio cia kwiguira tha tondu na waikara hau wiguirire tha we gutura wiguirire tha na wiguira tha ndukuhonia kironda kiu koguo ni ukire kironda kiu ni njui ni kina ruo ni ukire ukihure ugiconoranie kiguo ruo rimwe mahira mau meku thiini maragecina cina giconokio rimwe and you move on. Thank you so much. Ni twakana ni ndo gukorwo nabe na Ngai akurathime ni wendo wako kwa ihinda riri he mundu urakwirorera no wende gugu support no wende guka kuona ciana ciaku utwire wonekaga ko mwiroreri wa Kameme TV ni ndi haria on the way to Kameti prison ndi hau Maziwa we Maziwa umire stage ya PCA we PCA ni hari kanitha wa Methodist we are behind Methodist Church you are most welcome karibu sana na nituragwetera mabora maya ma Christmas niguo uke turie Christmas na inyui na muresha na cianyu ciuke cione a difference namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0719 766 530 0719 766 530 tukorwo na Instagram twitaga Restoration of Victory Rescue Center TikTok Nancy Kanini yes thank you so much Ngai akurathime ndina ma mwirori wa Kameme TV tondu ni mundu wendete guteithania ni mundu wi ngoro nene ni magugukinyira na still ni uri afundithagia ciana ciakwa ni ndimafundithitie kuhoya muno na gwitigira Ngai muno riu kuri ithu turi andu mahoya tondu hatiri kindu kingi ku no kuhoya na gwiterera Ngai na kumwitikenania ka maundu mega wonderful thank you so much thank you ne ngatho ginya kuri we mwirori wa Kameme TV ni ndu wa gututhikiriria ndina twina ndagika o igere tu tukorwo tukirekeria tabarira ya homuka no njitekeria nguririkanie Jamii Bishori Rise ni mucere uria wihotaneire uria mucere mwega wina mutarariko mwega mucere utanyitanaga utangiguconora urugeire arataku kana family yaku na gakwira mucere uyu no ukorwo ukiwona kuri supermarket oyo the ya Naivas igukuhiriirie we ungenda mucere uyu ugukorwo kiraniria na Alex wa Jamii Bishori Rise na namba yake ya thimu ni 0700 081 115
na oho ndakumenyithia nĩ tũgũkorwo tũkĩheana gift hamper na nĩyo kwa ihinda rĩrĩ rĩenda gũkorwo ngĩheana wanjokeria kĩũria gĩakwa na nĩnjũ nĩ gũkorwo ngĩaranĩria na mũndũ ũmwe na kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie ũmũthĩ nĩ Jamii Mwea Pishori Rise Kenyan's top moms dash pick dash ĩyo niyo ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjokeria kwa ihinda rĩrĩ na ndĩrenda mũhotani witũ mũtambo-inĩ. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Ndĩraria nao? Catherine Wanjiru. Wanjiru wĩ mwena ũrĩkũ? Wa Maragwa. Aha. Na Maragwa Jamii Pishori Rise nĩ kinyĩte? Ndĩrenda ũnjokerie kĩũria gĩakwa. Okay. Jamii Mwea Pishori Rise Kenya tops moms. Favorite. Good. Kwenda kuga good girl. Thank you so much Wanjiru. Okay. When we wahotana it's top mom's favorite pick. Asante. Thank you. Na mani ũkorwo kĩhũrĩrwo thimũ kuma haha. Okay. Nigetha ũmenyithio ũrĩa gift hamper yaku ĩgũgũkinyĩra. Okay. Thank you no geithia andũ a Maragwa. Sawa ngenda na mũno mũrathimo mũno kameme. Amen. Asante. Asanti. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakena mũno nĩ njiguaga wega rĩrĩa ndoka haha twaranĩria wandũmĩra ndũmĩrĩri yaku ndona ndirĩ nyika ndakũrehera ageni ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte makũhe mwĩhoko makũhe mwĩhoko na ũmenye we wĩ mũndũ wa bata na Ngai ndarĩkĩtie nawe angĩkorwo wĩ muoyo. Niĩ ndĩrakwendithĩria ũtukũ mwega Ngai akũmenyerere na angĩkenda tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Kareithi. Ngai njega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Rĩrĩa ũragũra kana kwendia mũgũnda nĩ ũrabatara kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndũkae kwĩikia mwaki-inĩ nĩguo kũmenya maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. Nyitanĩra na Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia hwaĩ-inĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We're all in this thing together, then why can't we all just meet as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lucian as a messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in I go pretty iniquity. Unity is strength and the strength is the power. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins.
kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV.